haria tukuhaririirie inoro miaraho mungethanira gukirira maafitha a borithi kurumirira tharikira mishemanio-ini yao. The government has just panicked, and that tells you what is happening. David Maraga onake gukirira borithi ni kuharagania mishemanio ya uteti. Tusiwe na wale watu ambaye wanachochea watu. Kanitha mwena wa Molo gukumithia uteti wa gayukano. Ona he nyumba maigirire magikora ni maremwo ni gukua TV ino makimiguthithia thi na mikora gutuaga na kuiya indo mishini mwena wa Njonu Kiambu. Gatha cia mwanya ni kunyitana na ithu miaraho ya umothe kuri tariki 16 gakunyita ugeni o haria hothe ore mani mohoro mainoro miaraho ni njitao Kate Modoni na tokenjera mohoro maitutu kwa njira na cigie uteti kuria mutongoria wa kiama kia United Green Movement David Maraga ni amukirite borithi ni amurikite borithi ni kuhũthĩra ndogo ya gũita maithori guthararia mishemanio ya uteti akiendia mito yake kuhuranira gĩturwa gĩa president mwena wa Meru. Maraga arenda munene wa borithi Douglas Kanja atashukie makinya ma gukinyia mũtugo ũyũ muthia. Oho ni oritie a Kenya metikire kuyandikithia taikia akura tondu yo ni ogo ya gukinyandiria mogaruruku maria magatashukio bũrũri na mbere makire ihinda-inĩ rĩa guthurana mwaka ukite. I stand firmly with the United Opposition in condemning the tear gassing of gatherings, the tear gassing particularly of churches. Today, I know the leaders of United Opposition are going to the IG's office to demand prosecution because nothing has been done of those who were involved in the tear gassing of the church. I would have actually joined them in Nairobi, and I had said that if they are going to hold any demonstrations, I would join them. I would have loved to join them in going to the IG's office and demand the prosecution of those people. But we had already made plans to be here, and that's why I am here. But I'm joining my call with theirs that we should not have anybody tear gassing peaceful gatherings, and particularly in churches. In the 10 counties that we have been in, we have seen Kenyans really suffering from high levels of youth unemployment, crisis in terms of drought because of climate change, and we have listened over and over to Kenyans who are really saying that they feel cheated by this government, they feel neglected, they feel actually robbed of their resources, and they are decrying the unaccountability of their elected leaders. And that is why they want fundamental change, which we are sure as the United Green Movement Party will be delivered by His Excellency David Maraga. Tugithi na mbere kumurika cigie uteti na watongoria a mung'ethaniro ni mathiete na mbere na gukirira afitha a borithi kurumirira tharikira na gutharario kwa mishemanio yao ya uteti makiariria andiki a mohoro thutha kwaga kuonana na munene wa borithi wa afishini yake guku Nairobi maugite Douglas Kanja ni kurira rorera wira wake wa kugiria gahiha mishemanio ya uteti. Tulikuwa tukitarajia kwamba leo hii tutapata ripoti kwamba wamekamatwa, wamepelekwa mahakamani ama hatua zozote zile ambazo mkuu wa idara ya polisi angesema. Lakini maajabu ni kwamba yeye na timu yake
hatukuwapata. Nadhani vizuri kusema, kwa sababu ukiondoka bila taarifa ni kwamba ameepa kikao muhimu sana ambacho kinahusu usalama wa kila mwananchi wa Kenya. Jana tu peke yake tuna habari kwamba watu wawili wameuawa Kitengela na wengi wameumia sana, kwa mkutano ambao ulikuwa unajulikana na polisi kwamba utakuwa kiendelea. They are here today and the IG is not here. Not even DIG Langat is here. Not even DIG Masengeli is here. They have all taken off. We believe this is because of orders from above, where they have been told not to engage us. But this is an issue of accountability, so we are not going to relent. We have said we'll be back here again on Friday, and when we come, we expect none other than IG Kanja himself to be here. The 12 police officers who attacked us have been identified. They have been positively located, that they are the ones who are in Witima. They have been located at the house of the local member of parliament where they took lunch after the attack. We also have information that the police actually want to prosecute these people, but William Ruto and Kipchumba Murkomen are insisting on a cover-up that these people should not face the law. This is very sad, and as my colleagues have said, we'll be back on Friday, and these people must face the law. Nake seneta wa kaunti ya Embu Alexander Mundigi erete atongoria kiama kia ODM matige kwihe matanya mako igwatira giturwa kia munini wa president amugiturwa giki ndikire na mwene uhoro we yumirete riri ODM irauga ikunyitana na thirikari na mekirandire girimiti ya kugayana thirikari uhoro uria wabatiretie urugare wa kiuteti matanya ma ODM mako igwatira giturwa kia munini wa president ni matumurete maoni matiganite guku seneta Mundigi akirandira ati giki ni matanya matare na kiene. Nataka niambie my brother ambaye sahi ndio kigogo wa ODM, Senator rafiki wangu Oburu Ondinga. Sahi nimwambie kitu ya kwanza, akitaka viti zile zingine, kuna viti mbili awai kuitanja hata kidogo. Kiti ya rais wa Kenya ambaye ni ya William Ruto, na kiti ya makamu wa rais Profesa Abraham Kithure. Kwa sababu miaka 2 iliyopita wakati ule makamu wa rais wa zamani alitimuliwa, tumeona ile kazi rais wa Kenya William Ruto na Profesa wamefanya. Unaona wameungana, tumeona mambo ya ndio currency kutoka Nairobi ikielekea Nakuru, ikielekea Eldoret. Hii serikali inaendelea kukamilisha mambo mingi mpaka inflation inakuwa mzuri. Tumesikia jana mafuta yameanza kurudi chini. Kwa hiyo economy inapandilika, inakuwa mzuri. Kwa hivyo naomba kiti ya makamu wa rais ambaye ni Profesa Abraham Kithure mwaka wa 2027 ndiye anafaa. Hao wengine waitishe vitu zingine. Atongoria kanitha kaunti-ini ya Nakuru ni morete atongoria gicigo-ini kiu kuhunjia thayo na gwithema na kugayukania muingi wa kaunti iyo. Makiaria mari mwena wa Njoro hindi igongona ria gukindira muthikabu wa kanitha wa UPE kaunti-ini ya Nakuru morete ateti gucunga miaria oriria mari koragwo micemania-ini ya muingi na marite rere gukoretwo no rugari wa uteti kaunti-ini ya Nakuru thutha wa ikundi tiganite kwambiriria kwarira ndama ciao cia uteti. Joel Kimani wa Njoguna niwe rina riboti ino makiaria. Matongoretio ni muthikabu munene wa kanitha wa UPEC Philip Rono atongoria acio a kanitha moreti aikari othe ya kaunti ya Nakuru uikarania na thayo mategwitikira kugayukanio ni ateti. Tungehitaji kuona amani idumishwe kwa watu wote na kila mtu ako na haki ya kuishi kila mahali na kufanya kazi ya Mungu na kutunza jamii yake. Kama askofu mkuu ninataka kutangaza kwamba tuweze kutumisha hii amani, tuone watu wamekaa pamoja, kura ipigwe kwa moyo safi na tusiwe na wale watu ambaye wanachochea watu. Maugite kaunti ya Nakuru iri na nduriri ciothe cia bururi wa Kenya na koguo ateti aria makoretwo magitabania micemanio ya kugayukania muingi ni mabatie gukumithio na njira nene ni andu othe. Pamoja tuombe kaunti hii ya Nakuru kwa sababu inabeba makabila mbalimbali.
na ndiposa tunaona kwamba ni jambo la muhimu watu kae katika amani, watu watembee katika wakae pamoja katika maisha haya. Hata kama watu wanafanya siasa yao, usichochoe mwingine. Wewe usa sera yako ikipendeza, watu wakuchakue, hiyo ni mzuri. Mutongoria wa aria aige bunge-ini ya kaunti ya Naikuru William Mutai, uria nowe MCA wa Keringet gicigo-ini gia Kuresoi ya Muhuro, ni ateteire mucemanio uria wiriga gutafanio mwena wa Solai, akiuga wari wa kurehe hamwe ruriri rwa Kalenjin hamwe na gutara mbeu njithi. Mimi mwenyewe nilikuwa katika mkutano ya Solai, tulifanya mchana. Tulitembea tukitoka hapa Nakuru kupitia Mailinya kwenda mpaka Solai. Tulirudi mchana, hatukuwa tunajificha. Tulikuwa tunaongea mambo ambayo inahusu jamii, kwa mambo ya tabia ya vijana wetu, kwa mambo ya maendeleo, kwa mambo ya msingi ya kutaka kufanya kazi pamoja na other communities. Kama cosmopolitan area, jamii zote wanakubalika kukutana, kusema, kupanga mipangilio ili kwamba waweze kujiinua kama jamii. Na hivyo ndio vijana tunasema tunashikana kama jamii ya Nakuru County, na going forward tunapenda kusema tunahimiza amani na tunahubiri amani. Handu-ini ha Inooro TV kuma gicigo-ini kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thegi Joel Kimani wa Njuguna ni ripoti hiyo. Utongoria wa kaunti ya Nyandarua ni utafanite igogona ria mwanya ria gucokia ngatho makiri ketatu thutha ucio kaunti ino ni kurite na njira nene. Ni igogona riratafaneirio kanitha-ini wa AIPCA Cuma Kinangofu na gwikinyio ni gavana Kiarie Badilisha hamwe na atongoria athure Nyandarua, makiuga mekite uguo kumana na thayu uria ukoretwo kaunti-ini ino iria atoire yoikaine na nditimorano cia kiuteti gatagati ka MCAs na gavana. MCA aya ni mahetukitie bills nyingi muno, ona taruti masio damwira tiga ni MCA matongoretio ni speaker wa igajo ya. Thank you muno speaker nyodo wa kutongoria timu ino. Onyiritanĩrio ũcio nĩguo tũkinyĩtie hato. Kuringana na gavana Badilisha, wĩiguithanio gatagati ka atongoria a thirikari ya kaunti nĩ ũrehete umithio mũnene, kuona thirikari ya kaunti nĩ ĩhotete gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria Nyandarua na gĩkĩro kĩnene. Thirikari ya witũ wa injinia niĩ ngĩoya gĩtĩ hema nyũmba marĩ hau makĩtwo, no nĩ tũhotete gwĩkĩra facilities kũu thĩinĩ. Nĩ ũnyitanĩri ũtũgĩrĩtio nĩ atongoria a kĩndini mũthikabu mũnene wa kanitha wa AIPCA Frederick Wang'ombe agĩkinyĩrĩria atĩ mbara na ngũĩ itirĩ na umithio. Igongona rĩa mũthenya wa ira rĩgĩtanywo gũkinyanĩria waki wa nyũmba ya mĩcemanio kanitha-inĩ wa AIPCA Cuma. Gũthiĩ ngoroba nginya 4, Your Excellency, nĩgetha atumia aitũ mathoma magacoka makambata kũu igũrũ magakoma, tondu tuthiaga conference ya thikũ 3. Rekei tũmwĩre andũ aitũ tũtikenaga mũno rĩrĩa twaigua gwitũ gũtirĩ na thayũ. Kũrĩa guothe tũrĩ ona tũngĩthiĩ kũ mũciĩ nĩ mũciĩ. Koguo niĩ ndamũhoera MCAs, governor angĩhĩtia nĩ mũmũkore, no ti kwambĩrĩria kũrehe maũndũ maingĩ tondũ andũ matikũraga mena mbara. Mwena-inĩ wake seneta wa Nyandarua John Methu orĩtie thirikari nene onayo kũhingia ciĩranĩro iria yeranĩire nĩguo kaunti ĩno ĩgacĩre ikĩro-inĩ ciothe. Barabara ya kũnyitithania Nyĩrĩ na gũkũ gwitũ Nyandarua ĩno ĩgeraga Ndũnyũ Njerũ ĩgathiĩ kaumĩra Ihithe. Ithuĩ wĩra witũ no kwĩhoka Ngai mũno makĩria, tondũ harĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya mweri 2 mweri wa Januari 2024 mũthuri mwega arũgamĩte ta haha akaria wega, mũthuri twendete mũno na nĩ twamwendete mũno, kwanja hĩndĩ ĩyo arũgamaga mbere itũ Ngai nĩ mwega hende ciothe. Arũgamire mbere itũ agĩtwĩra ndani ya wiki 2 barabara yenu ya kutoka hapa Ndũnyũ Njerũ kwenda mpaka pale Ihithe nitatuma contractor hapa na hiyo barabara inaanza. Ogwa Bishop ona ithuĩ no gweterera wiki 2 itirĩ ciathira kuma Januari ya 2024 no kwĩyũmĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Thegio Gre nĩ riboti ĩyo. Na wanyiti itemi sekta-inĩ ya ũrĩmi nĩ moretie kũgĩa na ũigithia makĩria icigo-inĩ iria nyumagaru itemi-inĩ rĩa kũhũrana na kũgirĩrĩria ng'aragu. Maikĩtie rĩtana rĩrĩ kaunti-inĩ ya Mombasa kũrĩa kũrĩ na gĩikaro gĩa kwarĩria ciĩgiĩ ũrĩmi. Anyiti itemi acio maugĩte ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte bũrũri ũrike ng'aragu-inĩ na bũrũri waga kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi na kũhanda mĩmera ĩrĩa ĩngĩtiria ng'aragu. Bũthi wa rũciũ rwa bũrũri waya gũkorwo hatĩka-inĩ. Expansion is very intentional, and it is, as you have heard, to get closer to the farmers, shorten service distances, improve parts availability, and enhance the customer uptime. This country represents opportunity, resilience, growth, and is home to some of the most dedicated farmers in the world. At the right price, spare parts availability, service, workshop, and above all, the training. We need to train the operator to the best usage of the machine and to take the maximum output to increase his productivity. Using modern machinery such as tractors, planters, irrigation systems, harvesters, processing equipment to making farmer faster, more efficient, and more productive. It moves agriculture from manual, labor-intensive practices to smart, technology-driven production. For Mombasa, this is very critical. Aikari itũra rĩa Nguno-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marakaya nĩ kuongerereka kwa mĩkora ĩrĩa ĩratũana kũingĩra nyũmba-inĩ ciao mathaa-inĩ ma mũthenya na kũiya indo ciao na gũtiga ene makĩgirĩka. Rĩu marendekithia nduka iria ciendagia indo hũthĩre kana second hand gũthũrimwo na kũhingwo gũkĩrĩkana mĩkora ĩno ĩrĩa ĩraiya indo ciao iratwara nduka-inĩ icio. Charles Gĩkunga Kariuki nĩ na riboti ĩno makĩria. Aikari a itora ria Jono wodi-inĩ ya Ndumberi Kiambu riu marenda mũngũrũrio wa biacara cia indo ngũrũ kana second hand ũtwarithio na mbere magĩkũĩra nĩkuo mĩkora yarĩkia kũiya indo ciao marendia. Koretwo tũkĩnyamario tukanyamario muthenya ona ũtukũ. Matwĩkĩre ũthuthuria kũrĩa koretwo agĩtwara nyamũ ici na tũcokerie ithuĩ tondũ ithuĩ nĩ tũraigua ruo gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩkorwo ũrathũkũma kĩndũ kĩu ũgacoka mũndũ okaga kuoera na marorage mũno tondũ rĩu indo ciagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩenderio kĩndũ gĩgakoragwo na rĩthiti. Mendekithĩtie kũrũmĩrĩra ũici itũra-inĩ rĩrĩ kuongerereka makiuga maraumĩra mawĩra-inĩ mao na gũkora nyũmba ciao ibunjĩtwo na gũkaiywo wĩkinaĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere makĩria ma mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio. Tũrataimwo rĩrĩa twathiĩ mawĩra maitũ nja wa mĩciĩ itũra ritũ rĩgoka gũbunjwo manyũmba magabunjwo ma-TV makarutwo gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra gũikara gũthiĩ wĩra tondũ rĩu nĩ gũthũkire. Maratarĩria nĩ makoretwo makĩhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kanunga no gũtirĩ ikinya ona rĩmwe kana mwĩkũĩrwo ona ũmwe ũrĩ ũraikio ngono ona thengia ya arĩa mekorete ũici-inĩ ũyũ kuongerereka. Ndoka kũ report ũrĩa njĩtwo TV na Meko na nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere tondũ nĩ njĩrĩga kũiywo bado ngũkũ na ngũrũ ciakwa cirarĩ hakuhĩ kũrutwo. Mbaro yakwa ĩkĩiywo mweri 4 mweri wa 9 na ngĩũka haha na makĩrwo nĩ mũirĩtu wakwa. Merwo nĩ mũirĩtu wakwa makiuga ndoke kwandĩkithia kĩrĩa statement. Niĩ ngiuga ndigũka tondũ ona mũndũ oka haha gũtirĩ kĩndũ onaga. Makaya maya meyumĩrĩtie thutha wa mũndũrũme ũmwe kũhonokio moko-inĩ ma mũingĩ nĩ borithi thutha wake kũhobanĩrio mũciĩ-inĩ ũmwe itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Jono agĩkũĩrwo hamwe na angĩ arĩa maretharire marabangaga kũiya indo nyũmba-inĩ ĩrĩa ene marakoretwo maingĩra kanitha. Tarĩu tuma na mũndũ tũnyitire haha atũgiĩte itũra ndarareka itũra rĩhurũke tũkũria akinyũrio kĩriki na rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa watho. Kwĩna mũndũ ũngĩ ũkoretwo akĩhe mũici ũyũ ũhoro wa itũra rĩrĩ kana hĩndĩ ĩrĩa andũ magĩthiĩ agakĩhota gũgĩũka mĩciĩ. Tũngĩenda mũndũ anyitwo rĩ agakinyũke tũtaneyoera watho moko-inĩ rĩ thigari cicurike na cigagĩcurika. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Jono Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
Thegio gikuga Kariuki ni ripoti iyo ni kuri na guoya wa gwakiriria kwa ihiko cia tene o hamwe na marua ma airetu county ya Marsabit kumana ngaragwiria ya kiriire ataramu akorwa na ciiko ici maugitereria ciana ciaga guthie thukuru kumana na ngaragu ni koragwo gwatine wa kuruithio na kuhikithio kia hinya ikundi tiganite cia gitira mwana wa kairetu ni ciuretie thirikari nene ya county ya Marsabit cikirira mihango-ini ya kuhea na irio matora-ini na mathukuru-ini iritanjira ya kugiria ciiko ici kuhanika. County ya Marsabit ni imwe ya county iria itongoretie hari ihiko cia tene o hamwe na marua ma airetu mutugo uyu ukioya gicunji kia 83 hari igana. Shuleni hakuna chakula, hawapati chakula, so wengi inabidi wakae na wazazi wao. Wakikaa na wazazi, ni maneno yapi yanayowapata hawa wasichana? Moja, wanapitia dhuluma za kijinsia kama vile ukeketaji kwa wasichana. Mambo ya ukeketaji hapa sio kama zamani, kuna mabadiliko. Tumeona hata wasichana walioleka bila kukeketwa, harusi kafana kabisa. It's the responsibility of girls and women to look for water, and this also could increase their risk of being affected. Gadashia mwanya ni guthina mbere guikara mitambo-ini ihindi-ini rewereretwo kwamba kumuka o hanini twacokera nto guthina mbere na mohoro mainoro miaraho. Uragia ira tore na andwa Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya ndatigire athie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai ateke kayo cio ni umira wow na we nama. Aya reke huria director wa Fahari Homes thimo wiigwe. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okira na tigire broti kadhaa na ile kore kithioko. Na by the way nacio ndigaru kana ikire hakuhe na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya taito. Hora thimo 0704000111 oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. No riria ndaikara thĩ na aria marĩ na wathe makandirikania maundu maigana ona. Niki itari ndakuhe Thayo wa ngoro niki utari wahe Inyagia mathekania magwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorori bitu kana ni muhiki ungira urakwa nikamurukaragia utatoka nie dukana hito kuone magegania ma Central Cinema marigo meze gefao nigwenda na muonia wendo uri kwatae kwendaga ngai o muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho na tukirora mwena wa gicua-ini ahuri biashara tauni-ini ya Mombasa mwena wa Lebanon no hathara ya mamilioni ma mbeca maratara thutha wa mwaki munene gucina nyumba iria mahuragira biashara ciao. Imwe cia duka iria iherire mwaki-ini ni duka ya kwendia chemical cia guthondeka mathabuni undu uria urerikana gucungiriria mwaki uyu kuongerereka. Thirikari ya kaunti ya Mombasa yugite mwaki uyu ni uhotete kuhorio ona gutwika gutire kindu ona kimwe kihonoketio mwaki-ini ucio.
Kama unavyoona eneo letu limeshika moto kuanzia 11 asubuhi, lakini tunashukuru Mombasa County wakishirikiana na Kenya Navy wamepambana na moto huu hadi sasa wamefanikiwa kuuzima. Kusababishwa na moto hatukujua, maana tuliamka usingizini tukisikia kelele na moto ulikuwa umeshaanza. Hata hivi ni maduka ya spare mbele umechomeka, lakini Navy wamecooperate na Mombasa County na wakapigana na huo moto na wakahakikisha moto haukusongea kwenye maduka ya chemicals. Asubuhi ya leo kati ya saa 1, yani tuseme saa 1 kamili, tulipata simu kuwa kuna moto hapa na timu yetu ikarespond ndani ya dakika 5 wakaja hapa. Walipata ni duka iliyokuwa ikichomeka kwa ndani. Baada ya kuchunguza zaidi ama kufungua mlango wakapata ni duka la chemicals. Na hizi chemicals ni kama zimeanza kuchomeka tangu usiku, kwa sababu unajua chemical hata moja na nyingine ikichanganyika mara nyingi inaweza tokea kama ni moshi ama moto. Tunashukuru ya kwa kote vile ninavyoendelea, lakini tumesave life. Hakuna life ambayo iko reported ya kwa nini ama mtu ameumia, na property tunasave kwa sababu tungeiacha pale ni nyumba hii na nyingine kama vile umeona vile zimeshikana. Respond within 5 minutes kuja hapa, lakini kila aina ya moto kama zile classes za moto, unajua kuna class A, B, C, D. So kila class ya moto ina njia yake ya kuzima moto. Sasa ukiangalia ule moto ambao uko hapa ni a mixture of class A and D, A, C and D iko hapo, na uchache pia ya B. Sasa ukiangalia ni zote hizo zimechanganyika pamoja, moto kama huu ambao umetokezea hapa. Turaku gĩcũa-inĩ atongoria kuma kaunti ya Tana River nĩmamenereirie marĩhi ma njoherera gĩthomo-inĩ, makiuga arutwo amwe maraikara mũciĩ o nginya aciari mone mbeca, ũndũ ũrĩa ũratũma thukuru ciandĩkithie maumĩrĩra moru. Makĩaria mũcemanio-inĩ wa gĩthomo mwena ũcio maugĩte thĩna ũyũ ũtũmĩte arutwo aingĩ matigwo thutha mathomo magĩthiaga na mbere, na rĩu marahoya kũgĩe na mĩtaratara ĩrĩa ĩgũteithia kũnyihia mũrigo ũyũ wa marĩhi ma thukuru nĩguo arutwo othe makorwo na kĩhoto gĩa gũthiĩ thukuru. MCS who are here, then go to the members of parliament. Wako wengi saa hii hawako kule mtoto profession. Afya yako wengine wanasoma kule. Ukimuuliza nakwambia sio school fees. School fees mheshimiwa umemaliza kila kitu, lakini tumefukuzwa kwa sababu ya religion. Na mtoto anaweza kukaa hivi 1 month because of religion. Na tukipata mahali kama hapa hatuwezungumzi. Ndio maana nasema hii education sector is complicated. Kabla hatujatangaza kusema kwamba ni free, tunataka hiyo committee first responsibility tuletee kitu moja. All the schools in Tana River ni wangapi wanasoma day schools, ni wangapi wanasoma secondary schools, borders. Baada ya hapo, how many capitation is received from the national government? Ukimana sio, tujue expense ya shule ilikuwa ni ngapi. Kulingana na data ya Director Education, Garseni ni over 5,000 students. Galolo ni ngapi? Bura ni ngapi? Ukichanganya hata hatufiki 14,000. Huko kwa Ndindi Moro wako wanafunzi ni 12,000. Wale wa secondary. Sasa ni nini shida gani iko hapa? Na warimi ya mũcere kuma thikimu yamwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũcere wao kwambĩrĩria kũũmĩra mĩgũnda-inĩ. Kũringana na arĩmi aya kĩmera gĩkĩ matanyĩte kũgetha mũcere kwambĩrĩria mweri wa gatatũ, no kuona matikoretwo na maĩ gũtirĩ na magetha na rĩu matigĩtwo magĩtara hathara. Boni Wathuku nĩ na riboti ĩno makĩria. Ũũ nĩguo mũcere ũhana icigo-inĩ itiganĩte thikimu-inĩ ya mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũcere mĩgũnda-inĩ ũkĩũrwo nĩ ũruru kumana na wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ. Na kũringana na arĩmi a kĩmera-inĩ gĩkĩ matikoretwo makĩamũkĩra maĩ mĩgũnda-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria mũcere kwambĩrĩria kũũma. Na twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ tondũ rĩu ona mũcere tũgwĩ gũkũ twĩrĩgĩrĩire kũgetha tũtingĩbota kũgetha mũcere gũkũ nĩ mũthũku mũno nĩ maĩ. Gũtirĩ tũgwĩka atĩa nĩ mũrona kũũmire ta rĩu ona karĩa kĩamba ũguo ndĩrĩgĩrĩire kũgetha atĩ ima kĩndũ nĩ kũũma karoma. Rĩu ngwĩciria no tũtetherie thirikari ĩno ĩtũteithie ũhoro wa maĩ tondũ no tũngĩteithĩka nĩmo.
twana gukuthia thondo ni kubitanire muno makiria. Rugano rwa wagi wa maĩ thikimu-inĩ amwe rukoretwo rugicokera o kimera, arĩmi magĩtigwo magĩtangĩka na kĩũria kĩnene nĩ ũguni wa ndemu ya Thiba na ĩrĩa ona thengia gũkorwo ihũrĩte maĩ, arĩmi matirakorwo magĩkinyĩrwo nĩ maĩ maya. Na tarĩu we nĩ ũĩ tũrarĩ kũrĩa Thiba Dam na kuna maĩ, na maĩ tũtiraikũrũkĩrio. Ũngĩthiĩ Nyamindi na ũthiĩ Thiba itire na maĩ, tũgakĩũria atĩrĩ ndemu twakagĩrwo yake angĩkorwo ĩtĩngĩteithia mũrĩmi wa Mwea rĩu ena thĩna wa maĩ. Koguo nĩ kuonania maĩ macio gũkũ nĩ matwaragwo, maĩ macio rĩngĩ gũkũ ndũmendagio tondũ maĩ macio ma ndemu matiratũteithia, na ndemu ĩna maĩ na nĩ ũkuona gũkũ mũcere witũ nĩ kuma ũroma, mũcere ũtĩ maĩ. Na kumana na thĩna o kĩmera-inĩ kĩhĩtũku arĩmi arĩa matigirwo magĩtara hathara, kuona atĩ ĩka ĩrĩa magethaga mũcere ngũnia 30 matigirwo makĩgetha ngũnia 20. Na in fact ndĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ ndũraga gũkũ njĩkĩraga maĩ mataroneka, nginya thiĩte hakiri kenda ta ikũrũga. Tarĩu ũngĩrora mũcere ũrĩa ũtũrigicĩirie, kũndũ gũkũ gũtũraga kũng'ang'anĩirwo na maĩ na ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Rĩu ona in fact tũronete ta ũnene wĩna thĩna, na tũkona ta hangĩkorwo hena change tũngĩcenjia ũnene, nĩ gũkorwo atĩ maĩ macio nĩ tũmang'ang'anĩire kuma o kĩmera gĩũku. Arĩmi magĩkaya atĩ mũcere ũrĩa wĩ mĩgũnda-inĩ wa Mũcoka waiya gũkorwo ũkĩharagana kumana na wagi wa maĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ, na arĩmi makiuga atĩ megũkorwo marĩ hathara-inĩ nene. No rĩu gũkũ gwitũ nĩ gũthũkĩte mũno gĩtĩ nĩ kwaga maĩ, na maĩ othe arĩmi nĩ arĩu maĩ, no rĩu maĩ gũkũ nĩ kwagire piũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nake mũndũrũme ũmwe kuma itũra rĩa Ngomeni mwingi ya Rũgongo rĩu arahonia nguraro cia kũrũmwo ciĩga ciake cia thiri nĩ nyoka mũthemba wa gĩtarara. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 26 aratharĩkĩirwo nĩ nyoka arĩ kĩoro kĩrĩa arathiĩte bata mũciĩ-inĩ gwake, rĩu agĩkia ihoya kũrĩ rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka kũmũrĩhĩra tharĩkĩra ĩyo. Jana saa 11 hivi ndo nilikuwa nyumbani kwangu na nikasikia haja kubwa, nikaenda msalani nikajisaidia kukuja kumaliza, ndo sasa nyoka kumbe alikuwa hapo ndani akaniuma sehemu za siri, nikaamka na yeye nikamshika nikamrudisha ndani ya shimo. Amefika hapa kwangu akiwa mbaya sana. Ile sehemu yake ya siri imekuwa imevimba sana, alikuwa anauma sana, na nimemsaidia kwa kumdunga sindano inaitwa hydrocortisone sodium succinate ambayo ni base. Base ndiye adui yake sumu. Kwa hivyo nikimdunga sindano ya hydrocortisone sodium hydrocortisone imemaliza ile ukali wa sumu ya nyoka. Aikari itũra rĩa Olompulwani wadi-inĩ ya Kikonyokie kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ marateta nĩ kwaga barabara, makiuga arwaru na atumia aritũ makoretwo makĩgirĩka magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ tondũ ngari itingĩraga mĩciĩ-inĩ yao. Aikari acio maugĩte nĩ makoretwo magĩkaĩra thirikari ya kaunti o hamwe na thirikari nene, no gũtirĩ ũteithio monete. Nĩ mathiĩte na mbere na kuga ona nduthi na ngari cia maĩ nĩ iraga gũkinya mĩciĩ-inĩ yao nĩ barabara gũthũka, na rĩrĩa ciakinya ikamarĩhia goro, ikiuga nĩ kũrĩ na thogora wa gũthondeka ngari ciao o hamwe na nduthi. Kidogo. Huku kupatikana mgonjwa, kutembea labda inabebwa na manguo, kusaidia afike mahali gari inasafika. Huku kupata maji ni shida. Hata ile malori ya kukomboa ikuje huku zinakataa sababu ya barabara. Sisi hapa saa nyingine kama mimi nalipanga gari mara 3. Iko mahali gari nalipisha bei fulani, iko mahali nyingine nalipishwa bei fulani, na inaenda different. Nikifika hata kilomita 1 kutoka hapa mpaka nyumbani inakuwa bei kali kutoka hata mahali nimetoka kwa sababu ya barabara. Wamama huwa sana wanabebwa kwa mashuka. Huku kwetu hakuna mabarabara. Wengi tunasafirishwa na kubebwa na mashuka. Sana tuna hiyo shida sana ya barabara. Pia wagonjwa pia wanapoteza maisha yao kwa sababu ya ukosefu wa barabara. Wakati wa kiangazi sasa kupata maji ni shida. Kuanzia huku Tinga ni karibu,
Na hiyo tank, hiyo clean water kuleta maji kuanzia Tinga hadi hapa ni place karibu less than 20 kilometers. Na tanki inaleta maji na over 20,000. Juu barabara ni mbaya na sometimes wanakataa kuja. Ihinda ndire mweroreri tukwamba kumuka o hanini ni turacokereria. Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250 deposit ni 50 na balance urihe na miri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Muranga on matu. Kwa uhoro makeria, horadhi mo namba 0721 077 077. Kana utoshere Jewel Complex or Isambu second floor, kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Kiuria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria wa guthie thibitari kuremwo ni gwika undu enewe mwiroreri ati guku mucii uyu oro muthenya ni cigimaine na ugima mwega wa mwiri yatuteithetie muno na horo wa githomo kiu tanithira na thina ucio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igimaine na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadeka atubara kuri ngoro urana ihenya kugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira ĩrĩa njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga rirutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika. Riu ni wakena were unawona kiri orendaga mibango ĩrĩa yothe ũbangaga ya kũnjiga kũraihu na vili ti hĩndĩ ciothe ĩrĩkinyanagira aragũthũkĩria mũtũrĩre ĩno nĩ nyoka ĩ haha na mũndũ ndabatiĩ kũhe nyoka irio no abatiĩ amĩũrage kũria rĩu wake wĩ mũrĩu nĩ ũrimũ ũrĩkũ ũcio we ũraria vili acenjetie kuona ũratarathondeka gũkũ na ũndũ tũtarĩ kĩrathi ũmũrio wa gũkũ no we atuĩkĩte wa itũũra igima. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumaririe mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. uge waku oyo ni uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo.
nyitanira na Seste Fiesta Girl, Jonato Gikonyore na DJ Smiles. Mwegagaro, rekereria vibes. Gatha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro, andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ na makĩria andũ ethĩ nĩ morĩtio gwethaga motaro na makĩria kanitha-inĩ rĩrĩa makorwo nĩ ihuhũkanio cingĩthingithia kĩhiko kĩao. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa mwanya rĩa gũtiriha kiumia kĩa wendo wa Kristo kanitha-inĩ wa PCA Kahunira Gĩthũngũri kũu nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa arũmĩrĩri makoretwo magĩtarwo ciĩgiĩ kũrĩmĩra wendo ihiko-inĩ. Mũtungatĩri Paul Wanjohi nĩatetete nĩ wongerereku wa ndigano cia gũtharara kwa ihiko, akiuga macũngĩrĩro nĩ kũhurunjũka gwa ciana na ikaga mĩerekera mĩega, na oho gũgakorwo na wongerereku wa mĩrimũ ya meciria. Mĩciĩ nĩ twĩ wega biũ, mĩciĩ nĩ gũkorwo ĩna thayũ, nĩ gũkorwo ĩna riri, na mĩciĩ reke tuge the marriage life nĩ gũkorwo ĩgacĩrĩte makĩria. Na ithuĩ tũgũthia kwaria na andũ ethĩ, mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrate mwerekera nĩ tondũ wa kuona arĩa angĩ nĩ mahotete na nĩ matoretie, makeyũria rũciũ rwao rũgakorwo ruhana atĩa. Ũmũthĩ nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ kũharĩrĩrio rĩa kanitha, tũgũharagĩrĩria andũ aitũ ethĩ kwĩrana ũhoro wa ma, kwĩrana ũrĩa kũrĩ, kwĩrana ũrĩa tũngĩhota na ũrĩa tũtangĩhota, nĩgetha twĩkĩre kĩo thĩinĩ wa wĩra witũ. Andũ othe ona nĩ makũigua me included, and especially toguo rĩu twakava ngurubu ciothe cia andũ ngũrani to wendo ũrĩa tũrauga atĩ nĩ wa ihiko, no wendo ũra encompass andũ othe arĩa. Ũndũ ũmwe nĩ twĩhokaga Ngai na nĩ twaragia ũhoro wa mahoya na nĩ twaragia ũhoro wa mataro makinyanĩru, nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe tũraingĩra thĩinĩ wa kĩhiko nĩ tũtaraga andũ aitũ ethĩ, tũkamahe premarital counseling na tũgacoka tũkahe post-marital counseling. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ kĩratabania mĩcemanio ya mũingĩ matũũra-inĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte nĩguo gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mwathanĩre mwega, kũmũrĩka ũigĩrĩrĩki wa atongoria kũringana na ciĩranĩro ciao gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Na Tore Joseph Wachira kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a aratarĩria, naguo mũingĩ ũrĩa wamũkĩrĩte mathomo macio ugĩte mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene nĩo makanengeraga arĩa maroka kuoya kura manifesto ya ũrĩa mangĩenda mekĩrwo, ĩndĩ ti ateti magakorwo makineana manifesto ciao. Kũringana na Regina Wambui kuma gĩkundi-inĩ gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Advocacy for Democracy and Empowerment Center, nĩ atĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte he bata wa mũingĩ gũkuũkĩrwo nĩ njĩra cia kũgereka kabira atongoria, kũria ciũria cia ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, gũtaũkĩrwo nĩ ũthondeki wa bajeti gatagatĩ ka mangĩ. Tũtekwenda kũmenya we wĩũ, ithuĩ tũrenda kũmenya ũngĩtwĩkĩra atĩa na capacity yaku ihana atĩa, tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya atongoria tũrathura maroka atongoria arĩa mena mwĩyendo thĩinĩ wao na atongoria arĩa matangĩtũteithia tondũ mokaga na kĩrĩa marenda gũtwĩkĩra, ti kĩrĩa ithuĩ tũrenda. No ithuĩ tũrenda rĩu twĩkĩrwo maũndũ marĩa ithuĩ tũrona nĩmo mabata thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, project iria ingĩcenjia mũtũrĩre witũ. Gĩkĩ gĩkiuga mũingĩ ũngĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ ta macio, ona nĩo mangĩikaragia thĩ ateti arĩa maroka gwetha kura na kũmahe matanya marĩa merĩgĩrĩire mũteti ũcio akamekĩra thurwo handũ hawe kũmatarĩria. Koguo tũrona atĩrĩrĩ, tũngĩcokanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tumĩte matũra ngũrani na itũra nĩ rĩrĩ na kĩrĩa rĩngĩbatara. Rĩu no twambĩrĩrie gũthegea thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ witũ, tũkĩrongoreria ithurano iria cigũka mwaka mũku, nĩgetha atongoria tũgũkorwo tũgĩthura nĩ tũkũmekĩrĩra kĩndũ gĩtagwo measuring tool. Ũhoro ũrĩa ũranyitwo mbaru nginya nĩ ateti ethĩ arĩa mena mĩto ya kũrũĩrĩra iturwa ngũrani magĩthingata mũingĩ gũthuraga atongoria mena ũtaũku wa mwathanĩre na marĩkoragwo ho gũcokeria mũingĩ ciũria ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo tũreheirwo gĩthomo gũkũ nĩgetha tũhote kũhigania na tũhigie Wanjikũ, na no tũcokerie ngatho mũno andũ megwĩtwo uraya tondũ mararuta wĩra mwega mũno agenda yetu o hamwe na Elgia. Acio nĩ andũ maretĩkĩra na makerutĩra gũthomithia Wanjikũ nĩgetha Wanjikũ ohĩge na ahote kũhigia ũcio ũngĩ. Twĩtĩkĩre kuoya kura tũrĩ othe na twĩtĩkĩre gũthura atongoria arĩa responsible na arĩa maratũrehera
kana aria maratuthikiriria ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ. Rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩtabanĩtie mathomo macio mwena wa Keno Mũrang'a, arĩa mathomete makiuga megũtuĩka mabarothi ya kũhe aruna ao matũũra-inĩ kĩrĩra gĩa gũthura atongoria aigĩrĩrĩku. Kũgeria gũthiĩ kwarĩria andũ aitũ na tũthĩna ũmwe nyonete wĩ kũrĩa gwitũ, andũ twamũkagĩria rwĩmbo rũrĩa rwainwo na Mũrang'a. Kwerwo nĩ ng'ania toka twamũkĩirie tũkaga tũkora no ũraigua nakũ no rĩu na ithuĩ ona nĩ mũgwĩtĩkia atĩ tukiuma ha wani tũgũkorwo twĩna mũtongoria witũ ona rĩu tũgũkorwo tũgĩka atĩa. Mũndũ no oke atwĩre nĩ egũtwakĩra ndaraca na rĩngĩ ndaraca ona tũtirĩ na bata nayo, no akorwo ciana citũ irarĩo nĩ ndutu, irarĩo nĩ kĩndũ kĩngĩ, no nĩ matige gũtũrehera maũndũ arĩo, ithuĩ tũmanengere maũndũ marĩa tũrabatara nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa kũhũrana gũtamba kwa mũrimũ wa HIV kaunti-inĩ ya Laikipia nĩmorĩtie thirikari cia kaunti kũiga kĩgĩna makĩria gĩa kũhũrana na mũrimũ ũyũ, kuona honge cia nja wa bũrũri iria ciaruta kĩgĩna gĩkĩ nĩ ithiĩte na mbere na kũrũgamia ũteithio wacio. Nĩ rĩtana rĩikĩtio taũni-inĩ ya Nyanyuki hĩndĩ ya kambĩini ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi wa kansa o hamwe na HIV, ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ kuma kaunti ya Laikipia aratarĩria. Mĩhang'o ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa HIV ĩkoretwo ĩtacũkĩtie makinya mega, hĩndĩ rĩu nĩ kũgĩte na mũhĩnga thutha wa honge cia kĩmabũrũri iria iraheaga Kenya mbeca cia mĩhang'o ĩno kũrenga ũteithio wacio. Arĩa makoretwo magĩtabania mĩhang'o ĩno rĩu maugĩte no nginya thirikari cia kaunti cihũrie ithenya rĩrĩ angĩkorwo mbara ĩno nĩ kũhotanwo. You may see like most of the donors, for example, the USAID has already withdrawn from the HIV funding and also reproductive funding. So it's high time county government prioritize budget on domestic budgets. Like we kept domestic budget, we include family planning and also HIV, because we can see a number of people, especially youth, between 18 to 35, they are coming to get these services today, and they are here flown in and out finding these services. Initially, we had donor funding stepping in, but now they are withdrawing. Somehow, donors are finding other priorities. So it's up to us as government, as CSO networks, to focus on domestic funding. Ona kũrĩ ũguo nĩ makũngũĩire kuona namba nene ya ayuthi ĩrĩa ĩyumĩragia gwetha ũgĩ wa kũhũrana na mũrimũ ũyũ yongererekete ĩkĩringithanio na miaka ya hau kabere. Generation yenye tuko mayouth wamekubali like kuongelea hizi vitu about condoms, about contraceptives, wanaziongelelea hadharani pia, na pia wanaona kabisa sasa hizi tumemaliza ile stigma ya kitambo enye watu walikuwa wanasema condoms si kitu ya kushinda ukitaja kila pahali, but sasa hizi tunakubali, tunasema tunapaswa tuiongelele na pia tukue na hizi conversation kwa community. Fayata na pia vijana kwa sababu wamefunzwa mambo mengi kuhusu kutumia hiyo condom, na kama mtu ako na hiyo haja ya kutaka kufanya ngono, kuna njia za kuna hiyo condom. Kabeini ĩno ayuthi moritio kwaga thoni rĩrĩa magwetha njĩra cia kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ na ya njĩra cia ũciari. As I'm talking right now, I've got 161 youth who have already been tested and also received reproductive health and also received different family planning, that is implant, IUD. These things are human rights. Ni vizuri umuhimu wa kutumia mipira ya kujizuia, na pia siku ya leo tumekuja hapa tumeleta services kama HIV testing, cervical cancer na services zingine za reproductive health. Gĩthũi wa Wairimũ, Laikipia.